na gutigari keta kundu ningi gukina kieha na mamu ni akihonete reke ituhurire family no karohe kego uguo ni uguo ni ndigukonania kwina kaundu karathi na mbere. Aya ndukahutie rwimbo mundu wa Ngai takwirite nigetha hagirire ndenda kindu gia gwikia bia riu ona utomoka kwario riu ni kumenya haria gukwaririo kindu gia gwikia bia ni heo tiga kau heki one kanyamu one yo kanyamu tagaka inyu ni muri yoyaga mugaikia na hau gake na maratathi meherie mso ndigamenya niki riu kire tugwika family tondu ndiramenya kire macokaniririe kina mundu umwe no gwikiriria megucoka maikiririe oria mwathani ekumuteithia na mutikaigue thina ndamwira tutire thima na inyui nditwamenya ni murutite wira munene muno kuma hindi ria mamwerwarire mukoretwo ni mstari wa mbere kunyitirira na guteithiriria na nitugikenete ni uguo na bado muthie na mbere na kuruta wira ucio mwega muraruta nginya mutigire maundu mothe ni mathi wega. Muthuri uyu niwe ukuwite kanyamu ka family riu no cirutanio riu retugo baba itu no irutanio na hau ni murithikagiriria aria marakiandika na murithikagiriria ni etahe undu munene na no kaundu kanini ndenda tukona na ithuothe ici ni 55,000 kuma kwi family tumahurire iruhiru wega andu acio mwamenya wira uria marutite wamenya mihango iria makoretwo makihanga na makahota kuona ciringi 55,000 kiu ni kirathimo kinene muno ugai marathimwo riu ndenda munyongerere o uria mundu ekuhotithio na Ngai ni ekumurathima na o muthuri ucio wanengera niwe wambiriria niwe urete kwambiriria thiini wanyu ndiamenya hena andu 40,000 hena andu 30,000 20 nginya thimu hei na mbere ya kuhuthira to tukuhuthira na mbemwe onoko ti na mbere ya group-ini kana niyo ĩ group-ini iria mukwenda tuhuthire o tuhuthire paybill kiria mugwika o mundu aikia na thimu ni ndi haha kurora nigetha aria makahota kwandika kiria kiaingira itugo andu a Ngai uguo ni muramenya ino ni harambe ya murimu mutigwika maundu maria mekagwo ni andu hari uguo rimwe Bruce Springs andu makienda kuonania uria maheana ukona mundu aheana 1,000 agacoka agathia kaedit tondu kwedit ni kaundu kahuthu akongerera noti hau igatarwo 10,000 kana 20 uyu ni murimu mundu angika uguo ni mehia manene ni tugukuhurira rohi yes no kiria wagaya ndui ni ki wagaya nditigwa andu a Ngai tuguthi wega muno kaboka ne na 5,000 muthuri uyu anene konania ni 1,000 tukaiganira taru muthuri ucio wa family na andu a family tutinge matindika ni ongerera ciringi 1,000 muringire ikaruhe kega wanekero gaikarathi we na niwe tutaga wa family ucio ni Anthony Mwaura na akiongerera 400 aya ndingiaria ciao ni undu wa wira uria marutite asanti sana uyu nake tabo Kong'wa Kamau nake ni ongerera ciringi 1,000 muringire ikaruhe kega make maitu uyu ongerera ciringi 200 na nimura tutiraria Ngai niwe turabatara milioni 8 na ni ekuheana mukamuringira karuhi kega nake nyina wa Ngaruya munini kana munene ciringi 500 muringira ikaruhi kega ni njui kairitu kasista ka Ngaruya ciringi 500 ni kumongerera mutikariganirwo icio cirongererwo iguru ria 1,000 icio 55,000 uguo andu acio ni maruta wira mwega nake brother ya Ngaruya ciringi 1,000 muringire ikaruhi kega nake Mr. Buru na family yake Ngaruya Junior thireha tondu ucio no itange ikare haraihu muno Ngaruya Junior we niwe turenda haha uhana ta we muikaria wa igongona riri ndikwenda uthi haraihu muno nigetha ukonaga uria kurathi taruo ni Mr. Pastor Buru na family yake ciringi 5,000 mutumia nikianyitite guoko okay na kana kao we mwanake nikiki wakua
we nike kuwa ona cia hapo getike kunyonia ciringi 200. Asante sana. Ucio raingĩra hau nĩ mũndũ tũtĩĩte mũno etagwo Ndama wa Ndama Mobile Spares, mũhũrĩre irohĩ wega. Mr. Ndung'u rehe Ndama na haha ũguo, o ũguo maingĩra mareharehe na haha ũguo nĩgetha hagĩre na mũkamũringĩra karoĩ kega, ti atĩ hau nĩ horu, twamweheria heho-inĩ oke haha ũguo. Karibuni sana Ndama. Thank you. Kaĩndũ mwagĩtigwo hau nĩ sawa, wewe sawa, wewe ndiguaga heho. Thank you. Family maruta wĩra mwega na Ngai wa muoyo amarathime. Mso ici ciarutwo haha ũkoya ũgaciga hau ũkanjokeria kanyamũ gaka haha, okorwo nĩwe wĩ haha ũguo. Mũhana ũguo nĩ mũbataraga gũtembea nĩgetha gũtikanakorwo na thĩna. Oya kanyamũ karĩa kau twara harĩa ũndehere kau kangĩ. Haya, na tondũ ndirona nyandĩkirwo karisti oro gothe, mũnjĩtĩkĩrie tũgathiĩ ũrĩa tũkũhotithio nĩ Mwathani. Nĩ ngwĩta thank you, asante sana. Ũcio etagwo Mary Wangeshi na nĩ mũini twendete na tũgatĩĩa, nĩ atũhe ciringi 1000. Mũhũrĩre irohĩ wega. Okay. Na nĩnderwo wega haha kwamba gwĩta Mr. John Munyiri. Mr. John Munyiri amefika kweli? Hũrĩrai Mr. John Munyiri rũhĩ wega. Thank you. Mr. Munyiri nĩtũkenaga na nĩtũkenete nĩ inyuĩ gũkorwo hau, na nĩndĩramenya hena andũ mũkĩte nao, okorwo ndirahĩtia. Arĩa othe mokĩte na Mr. Munyiri nĩmarũgame. Tũgũthiĩ oro ũguo na ihenya. Rĩu amũne maingĩ na ndiugĩte sawa tondũ wakĩmũnengera ũkaiywo haha tũmũtambũrĩre haha. Thank you. Nĩyo nĩ timu njega we. Ndikũhana o mũkua milioni 8 itingĩoneka, no mũtikũmenyaga nĩa me gũkũ. Mũkiuga itingĩonekana mũtikũmenyaga nĩa me gũkũ. Ngano ya Junior ĩtĩkĩra gũkorwo hakuhĩ, tondũ no tũtikĩrĩ live atĩ nĩgũcoka kwĩrorera ũhoro baadaye. Ĩtĩkĩra ũkerorera wĩ haha. Hũrĩrai andũ aya Ngai rũhĩ wega. Gũtogeithanie njoke njoe indo cianyu nĩ ũndũ ũrĩa mahinda makĩhana. Asante sana. Na ndagũteithia mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa. Kwa Charles King'ori. Thank you. Asante. Family ya Garuia.